Mathaini ma kiroko kia muthe wa kiumia tukorete Jacob Ole Suparu akihonia nguraro gitanda-ini kia thibitari umwe tauni-ini ya Kisii na ni thutha wake guthinjwo ngingo kumana na nguraro cia mbara cia kinduire iria tuthukite Transmara. Mũndũrũme ũyũ ũrĩa nĩ wa kuma mwena wa Nkarora aratutariria ati aratengererio thibitari-ini ũyũ thutha wa mbara ici gũtuthuka weru na kwĩhĩrĩria ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa mũndũ ũmwe gũkũ na wangĩ magĩtigwo na nguraro cia kũrathwo na mĩgui. Nduru ikaanza saa 11, saa 12 wakafika kwa mabomu, wakaanza kuchokora mabomu. Vijana wakatoka wakaenda ni kuuliza nini mbaya, wakaanza vita namna hiyo. Watu wakapigana, serikali ikakuja ikagawa hawa. Lakini sana kitu hili inafanya hapo inaleta shida, kuna hii barabara iliwekwa. Hii Natembea Road. Hiyo Natembea Road imewekwa vibaya. Makinya manini kuma hau turakora kimwana kingi kuma mwena wa Enoretet akihonia nguraro cia kurathwo na mugwi guoko kuria nyitanire na ikari angi a mwena ucio aria marahoya thirikari igitire indo ciao. Vita tukapigana mpaka kitu saa 5 na nusu. Maskari wakakuja wakatugawa, vijana wakarudi maboma nao wakarudi, lakini hao hawakuenda waende tena, wakakaa mpaka saa 10. Nitohete thabarĩ nginyagia mwaka-inĩ ũcio wa Transmara nĩguo gũthũrimwo ũrĩa maũndũ mahuana na tũnyitanĩire na abithaa honge cia ũgitĩri arĩa mekinyĩtie mwena ũcio kũrĩa tũkorete andũ aingĩ nĩ marĩkĩtie gũthama magĩthara mbara ici. Wasiria wanateremkia sisi kila siku, wanaumiza watoto wetu kila siku, ni mazishi sababu ya watoto. Hii vita miaka na miaka kila wakati inapigana. Sasa ni karibu miaka 30 hii vita. Mimi nikiolewa nikiwa mdogo, hii vita ilikuweko mpaka sasa hii vita iko. Tunashangaa watu wanang'ang'ana wakitafuta pesa ya shule na wengine wanang'ang'ana kutafuta roho ya watu. Haki tumeteseka, tumechoka. Nataka tufanye nini jameni? Dunia hii ametuchosha. Abithaa honge cia ũgitĩri thutha wa gũtabania mũcemanio wa hi na hi nĩ manĩrĩire gũtabania firigisheni ya mwanya mwaka-inĩ ũcio. Vijana wamekuwa wanavamiana. Imekuwa ni vita ya wazee. Ya vijana. Ndio sababu tulikuwa tumekutana tuweke mikakati tuhakikisha kwamba vijana waendelee kupigana. Ihinda-inĩ rĩrĩ rĩera rĩa wagagu rĩthiĩte na mbere na gũtamba mwena ũcio amu kũrerĩkana mbara ici ikoretwo igĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa thikũ 3 rĩu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.